Ndĩrenda tũcoke mwena ũrĩa ũngĩ wa ndona kwĩ mũndũ wakinya na nũngari, ngwĩciria rĩu ĩno nĩ ikereka ritũ rĩa mũico. Are we together? Haya, my brother. Yeah. Good morning. Morning to you, sir. How are you? Fine, thank you. We wĩtagwo ũ? Nĩtagwo Anthony Karanja Kimani. Eh? Anthony Karanja Kimani. Anthony Karanja Yeah, Kimani. yeah. Kuma mwena ũrĩkũ? Njikaraga Embakasi. Embakasi. Yes, karibu sana gũkũ nĩkuo studio cia Kameme FM. Na rĩu thaa ici twĩ live na ũthikagĩrĩria Kameme, ithe tiguo? Nĩthikangagĩrĩria. Ĩni, na rĩu nĩ manyarĩ nĩ ngũgwĩtĩra nĩguo mũkĩonane, no nĩ ndĩmũnyitĩrĩire ĩĩ. Oya. No wende kuona manyarĩ? Eh, no nyende kũmwona tondũ ndĩmũigua no ndirĩ ndamuona. Ndĩ wamuona, koguo akinya oro ũguo nĩ ngũmwĩta. Ĩĩ, ndũrĩ wamuona? Ndirĩ ndamuona. Ũyũ nĩwe manyarĩ mũraria nake. Ũyũ nĩwe manyarĩ. Okay. Aya, rĩu rĩ, ndĩrenda gũkũririkania atĩ ndeto ĩrĩa ĩrĩa gũikara ũgĩtwĩraga ũgĩtwĩraga ũgĩtwĩraga, mũthenya nĩ ũkinyire nĩguo tũmenye mbivu na mbichi. Kĩrĩa gĩakũrehe nĩ kĩ? Ehe, mwanake rĩrĩ ti rita rĩakwa rĩa mbere gũka gũkũ tondũ gwĩcia kĩndũ ndikana nĩ 20 27 2015 rĩ, gwĩcia nĩ ndokĩte hĩndĩ ya Gathoni wa mũico marĩ gũkũ na he mwana worĩte. Mwana wa neighbor kana waku? Wakwa. Kana kau gatigĩtwo kena 2.5 years na rĩu nĩ mũndũ ena 28 years. 28 years. Rĩu nĩ orĩte. Yani arĩkia gĩthomo nĩ ĩtuge nĩ ahĩtũkĩte wega, rĩu o ndĩ o cuguri-inĩ rĩ cia mĩethere. No cia ũrĩa maica make, ũrĩa ngũmwĩka atĩ ũrĩa egũikara rĩ, hakĩgĩa na sister ya nyina ũrĩa ũcio wamũtigire. Koguo nĩ mwaimanĩtwo na nyina? No nyina nĩ agatigire ge kena 2.5 years. Agĩgũtigĩra we? Ĩĩ, akĩndigĩra. Ũrerage? Ĩĩ. Rĩu nĩguo agire na kĩrĩa atĩ nĩ monete scholarship, maigua nĩ ahĩtũka kĩrĩa form four, yani atĩ nginya form four nĩ ahĩtũka wega, no maigua nĩ ahĩtũka wega, nĩguo makiuga atĩ tondũ tũtionete ũrĩa tũkũmũtwarithia na mbere rĩ, nĩ mamuoneire scholarship. Nĩ mamuoneire scholarship na ona ngĩka atĩ na ngĩhũthĩra mbeca rĩu agĩka atĩ cuguri-inĩ cia kĩrĩa cia hĩndĩ ĩrĩa etirwo atĩ mũthenya wa gũthiĩ. Rĩu rĩ, reke twĩke ũguo ĩ. Tũhũthahũthie. Rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ, mwana nĩwe watigĩirwo? Mwana nĩ ndatigĩirwo. Mwana wa nĩwe warera kana wamũtigire kũndũ areragwo? Nĩ ndarera. Na ona Ũgĩthomithia? Ĩĩ, na ngĩdeserve kũhikania tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire rĩu mwana ũyũ wĩra ũrĩa ndĩraruta rĩ, ndihota kũmũtiga iki. Rĩu nona nĩ ndadeserve rĩu kũhikania na rĩu na nyina rĩu kwanja rĩu agĩikara na kũu kwao, na rĩu tuge hĩndĩ ĩno arĩkia gĩthomo rĩ, nĩguo maragire na njĩra ya gwĩkĩrĩria kũmũcaria. Koguo e mũndũ mũgima? E mũndũ mũgima, ena 20, kwanja ena 22 years. Rĩu ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ waku wĩtagwo atĩa? Dennis Kimani Karanja. Dennis Karanja. Rĩu bairo yakwa nũngari, bairo yakwa nĩ mũnengere oro rĩu. Aya, nĩ ngũnengererio Dennis Karanja. Dennis Karanja, mũkĩũra nĩ warĩ na mĩaka igana? Hĩndĩ ĩrĩa tũkĩũra tondũ nĩ 20 2016. Koguo nĩ the other day. Ĩtuge rĩu ena mĩaka 2, no rĩu rĩu akahenia atĩ anga arĩ kũndũ kũna. No wakũhenagia? Ĩ, wakahe Dennis. Akanjĩra akanjĩra e kũndũ kũna, no ngamenya nĩ kũhenia tondũ kuma hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo gwatuĩkire nĩ mwana nĩ scholarship rĩ, arabu makĩanjia gũtũthiũ kwana ta tarĩ gũtũthiũrũrũkia rĩ, nĩ agire na kĩndũ ta depression ũguo, tondũ ona onokorwo nĩ ona kĩbarũa rĩu nĩ gũthiĩ nĩ kũnyua maramĩra mara yani. Okay. Aya, thank you. Rĩu rĩ, rĩu wewe ũkĩte gwetha mũndũ ũgwĩtwo Dennis Karanja? Dennis Karanja. Dennis Karanja. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩkia tũkaria nake rĩ, nĩ ahũrire thimũ last year December 27 atĩ SGR Emali na nĩ egũka ndĩmũtũmĩre mbeca, na ngĩmũtũmĩra mbeca no ndokire. Okay. Aya, Dennis Karanja. Mũtumia nĩ mũkĩrĩkaine ũyũ mwakĩgĩte mwana nake? Twĩrĩganĩte hĩndĩ ĩyo twokĩte gũkũ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ orĩte, tondũ ndathire kũmũruta tena, ndamũrutire tena Makandara. Ũhũrĩirwo thimũ kĩroko. Koguo ngũrĩtie kĩũria atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ mwĩrĩgaine nake o rĩu? Twĩrĩgaine hĩndĩ ĩyo rĩu. Mwĩrĩgaine hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo twagũcĩte gwa Gatũru wa Mũcomba. Okay. Aya, na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩ mũtirĩ mwana rĩngĩ na mũtumia? Okay, no nĩ wakĩhikanirie? Niĩ ndahikanirie. Na ũgĩthiĩ na mbere na family? Na ngĩthiĩ na mbere na maica makwa. Ĩĩ, na no wega. Ah, no rĩu kĩrĩa kĩmũnyitithanĩtie nĩ mwana ũgetwo Dennis Karanja? Tuge rĩu kĩrĩa rĩu kĩrĩa gĩ gatagatĩ hau rĩ, tiga rĩu mwana, ndigũcia harĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Aya, koguo we ũkĩte gwetha Mr Dennis Karanja, ndĩrenda gũkũnengera chance ĩmwe na nũngari nĩ ngwenda ũke ũndehere andũ acio angĩ, ũnengere warie na kamera ĩrĩa warĩrie na warĩrie Dennis Karanja, your son, tondũ rĩngĩ no agĩkũigue rĩu wĩ gũkũ na ĩtĩkĩre gũcoka mũciĩ. Nĩkĩ gĩkĩ ũkuĩte? Nĩ mburungo irĩkũ ici? Ici nĩ mbica icio ngũneanaga na ngwĩciria ona hena marũa mangĩ Rĩu ndoria atĩrĩrĩ, cokia kĩũria gĩakwa, nĩkĩ gĩkĩ? Nĩ mbica. O nĩ mbica? Ĩĩ, na no hena hau nĩ tũkwaria nĩ ũndũ wa marũa marĩa ndagũtũmĩire. He marũa ndũmĩte maita merĩ. Ĩhĩ, rĩu ha marũa nĩ tũkwaria, ngũrĩtie nĩkĩ gĩkĩ? Nĩ marũa. He mbica? Hena mbica. Ĩhĩ. Na he nĩ ngwĩrutĩra. Nĩwe ĩmwe ndaruta hau thĩinĩ. Nĩ mbica nyingĩ. Haya. Cia kana kau kuma ge kanini. Kuma ge kanini. Tũthiĩte thiĩte tũthiĩte tũthiĩte. Ĩĩ. No ũyũ warĩ mũborithi? Nini. Eh? Nini. Ĩĩ, aya mũndũ wĩna skati. Kũu twĩ airport. Oh. Na kana. Na ka warĩ mũborithi we? Oh. Athiĩte akũrĩte akũrĩte akũrĩte. Rĩu ndamũtwarĩte kĩrĩa, yani kũrĩa gũkenia mwana rĩu. O gũkenia mwana. O ĩĩ. Na rĩu ũcio rĩu tondũ ndĩ twaikaraga nake nĩ mwaine rĩ, rĩu hĩndĩ ĩrĩa twathire hau akĩmwĩra. Rĩu ũyũ nũ? Nũ ũcio rĩu? Ũyũ nake me nake? Rĩu ũcio nĩwe mũtumia. O rĩu rĩu rĩu. Arĩ nake. Ĩĩ. Okay. No nĩ tuma na mbica, ngwĩciria nĩ wamĩoya. Nĩwe. Thank you. We ũratwĩrorera thĩinĩ wa Facebook ya Maniara Original, mbica ĩyo ya mũndũ ũgwĩtwo Dennis Karanja nĩ yekĩrwo. Angĩkorwo Dennis Karanja nĩ ũramuona, tondũ rĩu haha ĩno imwe nĩ nina, rĩu haha mena mũndũ ũngĩ, rĩu ndikwenda kũ expose mũndũ ũyũ ũngĩ maũndũ-inĩ macio. Haya, ithe wa Karanja, ngwenda gũkũnengera mbica ĩno, I mean, bahasha yaku, ũnengere mweke warĩrie Karanja nĩguo tũcoke twĩke atĩ. Arĩria Karanja wĩyũmie oro ũguo. Nĩ ndĩrona kĩmwana kĩu na nĩ mũhanaine na nĩ wendete ũcio mwana. Kĩngũra marĩ maũndũ marĩa njĩkĩtwo. Ũngoma ũcio ndũthiĩ na mbere mũno, no mahoya Ngai ũrĩa mahoyaga nĩ hoyaga. Mahoya Ngai ũrĩa mahoyaga na nĩ hoya Ngai ũrĩa hoyaga. Nĩ a magwĩkĩte maũndũ? Kĩũndũ gĩtarĩ kũrĩa kĩrĩ. Ndĩrenda ũnjĩre nĩkĩ wĩkĩtwo. Koguo rĩu nginya hĩndĩ ũngĩgathigĩrwo mwana ndũiga hĩndĩ ĩyo nginya tũkĩte na hĩndĩ ĩyo ya gathurano, yani tondũ nĩ mamenya ũrĩa mekĩte, manjirie gwĩka atĩ nĩ kũretwo nĩ ta killing time kana kũ buy time nginya maũndũ marĩa ndamwa ndimokire kwaria. Okay, tũgwĩka ũguo, ithe wa Karanja, nĩ njũĩ wĩ mũrakaru na wĩna ruo rũingĩ mũno. Makinyĩte nginya kahinda atĩ nĩmathirite nĩ Magũthire tene? Kũnjũraga. Oh. Hĩndĩ ngahũra thimũ mũrũ wa nyina thiĩte njaigua atĩ ndakaigua nĩ gũkorwo ndĩ mũgũnda manjũrage. Magakwĩra nĩ ũkũragwo? Ũkarigwo nĩ manjũrage. Ũgũkĩũragwo nĩkĩ? We gũtirĩ mũndũ ũgũkũraga, nĩ ũgũtũra muoyo. Haya, ithe wa Karanja, agũkũnengera kamweke warie na kamera ĩno, warĩrie Karanja waku. Ndũgecirie ũhoro wa mũndũ ũngĩ rĩu, warie ũhoro wa warĩrie Karanja waku. Ũkona mũndũrũme akĩrĩra ti kwega. Dennis, we still meet together. As your father, nĩ ndĩrakũria ũtũcokerere tondũ nĩ tũkũmicĩte mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa wathire. Ũrore Na, kamera ĩyo. Na maũndũ marĩa mothe watwĩkire, Dennis, nĩ tũkuoheire na nĩ ndĩrakwandĩkire message na ngĩkwĩra nĩ tũkuoheire ona gũthiĩte ũrĩa gũthiĩte. Dennis, nĩ tũrakũmici na ũngĩũka, Dennis, no tuugaga na ũguo tũmicĩte your presence, Dennis, nĩ tũgũkena. Nĩ tũrakwĩra Ngai harĩa ũrĩ kũiga thayũ tondũ nĩ tũkwenda gwaku. Aya. Aya. Ngũnengere ngaciba ya njanjo ũikare nayo. Ũcio nĩ ithe wa Dennis na Crispin nĩ ũkũnyonia ũrĩa ekuma. Wa ithe wa Dennis, nĩ tũkwaranĩria tondũ nĩ ndĩrenda kũmenya maũndũ macio mothe na andũ acio magũthirĩte na nĩ megũkũraga tondũ muoyo ti wa mũndũ, nĩ wa Ngai. Ndĩrenda ũikare o hau, nĩ ũkũũrio nĩ mũthuri ũrĩa ũrĩa ũkuma, nĩ ekũmenya. Ndiũĩ kana Crispin nĩ arenda ũikare o hau kana ume. Bas nĩ egũkuonia. Ndĩrenda gũkũririkania maũndũ marĩa mahanĩkaga gũkũ thĩ ĩno nĩ maũndũ maingĩ, na mũthuri ta ũyũ, ngona mũthuri agĩita maithori akĩrĩra, it pains me. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ararĩra, mũthuri araita maithori, ũcio mena rũgano. Ũmũthĩ ng'ano iria ciĩ gũkũ nĩ ng'ano ciĩna maũndũ maingĩ. Ũcio nĩ gũthirĩte nĩ kũragwo atĩ anga maũndũ morogi, anga maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ, no niĩ gũtirĩ ũndũ no mũkanjokerera maũndũ macio, nĩ tondũ niĩ ndĩ mũhithe thĩinĩ wa thakame ya Jesu. Amen. Anyu. Ĩĩ, ngwĩciria microphone ĩyo ĩngĩ nĩ moya ĩno ya moko. Thank you, thank you so much. Ndĩrenda mũnjĩre marĩtwa manyu. Maitũ, wĩtagwo? Lucy Nyoka. Mbugu. Kuma kũ? Gĩthũngũri. Eh? Gĩthũngũri. Gĩthũngũri. Ĩĩ. Gĩthũngũri mwena ũrĩkũ? Mwena wa Mĩtahato. Mĩtahato. Ĩĩ. Thank you, my brother. Njĩtagwo Nelson Muigai. Nelson Muigai, kuma mwena ũrĩkũ? Gĩthũngũri. Gĩthũngũri. Na ndĩrenda warie ta mũndũrũme. Ĩĩ. Ĩĩ, Gĩthũngũri mwena ũrĩkũ? Kwa Michael Mĩtahato. Mĩtahato. Aigua ta mumĩte kũndũ kũmwe, my sister. Njĩtagwo Redemptor Wanjirũ wa Njui na Mbũgua. Nyumĩte mwena wa Ũthĩrũ Mũthũa. Itherũ Mũthũa? Ĩĩ. Atĩ ndaigua waigua wagweta ũhoro wa mbarĩ ya Njui. Njui ciumĩte kũ? Njui nĩ Ũthĩrũ Mũthũa. Eh. Ĩĩ, Njui nĩ mũthuri wakwa na Mbũgua nĩ baba. Ah, all right. Haya, tũrĩmenya kana tũrĩ a mbarĩ ĩyo ĩmwe, tondũ ithuĩ tũrĩ a mbarĩ ya Njui. Amen. Okay, rĩu rĩ, maitũ, nĩkĩ gĩakũrehe gũkũ? Ndoka nĩ ũndũ wa mwanake wakwa wĩtagwo Dennis Kimani. Dennis Kimani. Ĩĩ. Ũrĩa twatigithũkanirio nake nĩ ithe mĩaka 20 na 23 years mĩhĩtũku. Mĩhĩtũku. Ĩĩ. Ĩĩ. Gũgĩthiĩ atĩa, o ũrĩa andũ mahĩtanagia? Ĩĩ, twahĩtania. Agĩtigwo na mwana? Aca, twahĩtania ndoraga na marĩ ndĩ wa ciana ithatũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo erĩ nĩo ndarĩ nao. Twahĩtania ndora nao, abuataga agoka akandunya. Rĩu ndagĩka ya mũico nĩokire, aciari akwa matiarĩ kuo. Ngũria rĩu kĩũria, maitũ rĩ, aya nĩa? Aya, ũyũ nĩ my son, etagwo Mũigai, nĩwe last born wakwa. Nake ũrĩa nĩ my sister, last born itũ. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Rĩu we kuma mĩaka 23 mĩhĩtũku, Ĩĩ. We rĩu ndũkoretwo na Dennis? Ndikoretwo na Dennis, no nĩ ngeretie kũrũa nake, ngorwo nake, no ngaga kamweke, tondũ ithe nĩ ngeretie kũmwĩtia, ngathiĩ kwa kinya kwa DCO mwena wa Embakasi, ngatũmwo Kayole. Kayole na Embakasi akerwo oke nake. Twathiĩ Kayole, ithe akarega gũka nake, akaiga mwana aima mbici. Aha. Na hĩndĩ ĩyo nĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo nĩ 2014, 2013 ũguo. Na rĩu hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio githĩ ndarĩ mũnene? Ĩĩ, arĩ o mũnene. Mũndũ mũgima? Ĩĩ, arĩ o mũgima, nĩ arĩkĩtie cukuru. Rĩu niĩ ndehoyaga, tondũ rĩu nĩonekete ndarahota kũmũthomithia wega rĩ, nengerwo nĩgetha ndĩkamũthomithie. Okay, rĩu wanjĩra gaka nĩ ka your son? Ũyũ nĩ my son, nĩwe kĩhinga nda gĩakwa. Na nĩ wagĩthomithirie? Ũcio nĩ ndamũthomithirie. Na ndĩrarĩ na ũngĩ ũrĩa second born ũcokete Dennis, no nĩ agĩtirwo 2015 na nĩ athomete onake. Pole sana. Ĩĩ. Rĩu we ũikaraga, wanjĩra ũikaraga? Mĩtato. Mĩtahato kũrĩa? Gĩthũngũri. Gĩthũngũri. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩkuo kwanyu kana nĩ kũgũra wagũrire? Aca, kũu nĩ gũciarwo njiarĩtwo kuo. Okay. Ĩĩ. Nĩ ndakĩigua. Rĩu mũthuri nĩ ũkĩmwĩraga ũkĩrehe, akĩrehe mwana agakĩrega? Nĩ aregire nake biũ biũ. Ona kuma hĩndĩ ĩyo akuire mwana ũcio, ona ndamwĩtia, ona ndathiĩ kwa borithi ngaiga njĩtĩrio, nĩ aregire nake biũ biũ. Rĩu njũrie kĩũria rĩ, we wana mwana hũthĩra ruga ta ya gũthirete nĩ akĩrehe mwana rĩngĩ mũndũ nĩ mũndũ nĩ arakaraga? We nĩ tuge anatũra thiritenaga, ona ndĩ gwake rĩ, ona ti rĩmwe kana merĩ kũgeria ona kinya kũnjũraga. Inyuĩ na inyuĩ rĩ, mwena wanyu rĩ, inyuĩ mwanathire tene. Njiguaga njiguaga gũkĩrwo fight fire with fire ona inyuĩ. Aca, ithuĩ tũtiana mũthiriteni. We ona ũkaruta bunjo ciake rĩ, rĩu ona ta hĩndĩ ĩyo akuire Dennis rĩa mũico rĩ, okire agĩtũkora na my sister ũyũ arĩ mũnini hĩndĩ ĩyo. Ũyũ my sister arĩ o mũndũ mũnini, nĩguo ahuririe ciana cierĩ. Ũyũ arĩ nda akĩhuria rĩu ũcio ũretirwo na Dennis. Rĩu ũyũ nĩguo ndamwĩrire nyere anjĩtĩre my neighbors nĩgetha mahote kũndunyĩra mwana. Oka ũrĩa ahotire gũtunywo, ahotire gũtunywo ũcio wetirwo. Agĩthiĩ na Dennis. Akĩhuria Dennis na agĩthiĩ nake. Rĩu nĩguo akĩrirwo rĩu ũcio ũcio, tondũ nĩ aikara akĩiguaga mwĩrĩ ũru, nĩ twakomaga Kenyatta nake, akĩrwo ndegũthiĩ nake. Akĩhuria na Dennis na agĩthiĩ nake, na kuma hĩndĩ ĩyo ndianacoka kũmuona rĩngĩ. Ona Dennis. Ĩĩ. Ndĩrenda kwarĩria ciari arĩa mwĩho, andũ nĩ mathiaga makahĩtania tondũ wendo nĩ ũthiaga ũgagĩthira, no ũhoro wĩgiĩ ciana nĩ gwetha andũ magĩtuĩke sober, mũmenye atĩ aciari, inyuĩ mũrĩ aciari erĩ, gũtirĩ mũndũ wĩna right nene gũkĩra ũrĩa ũngĩ ũhoro wĩgiĩ gũikara na mwana, na nĩ wega mwana atige kũingĩrio maũru-inĩ maya mwana korwo mwĩnamo, nĩ tondũ hatikoragwo hena kĩrathimo ona hanini. Ciana nĩcio icokaga gũtigĩrwo maũndũ maya, na no nyende andũ maikare thĩ maranĩrie na maiguane, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩnene, gũtirĩ ũndũ ũtũraga, na gũtirĩ ũndũ ũtũraga maitũ. Yes. Rĩu rĩ, Dennis mwĩrĩgaine nake rĩ? Niĩ Dennis twĩrĩgaine hĩndĩ ĩyo rĩu andunyire. Ge kanini kwarĩ. 1995 ũguo. Na rĩu nĩ wĩrĩga kũigua ũhoro wake rĩngĩ? Niĩ gũcoka kũigua rĩake rĩngĩ rĩ, nĩorĩte na ithe agoka gũkũ hĩndĩ ya gathoni na ngĩtwo na tũkĩaria, twaria nĩaigire nĩekũhota mwana, na Gathoni agĩtwĩra tũgagĩikare ũrĩa tũgĩikaraga, tondũ nĩakiuga nĩekũhota mwana na nĩekũmũthomithia. Rĩu tũroria ũhoro wa orire rĩu mbere ya gũka na thutha. Rĩrĩ ti rĩa mbere kũra. Rĩu rĩa mũico rĩrĩa mwĩrĩgaine nake rĩu? Rĩrĩa twĩrĩ niĩ tũtianona. Rĩrĩa toiga rĩrĩa rĩgakũra rĩu, koguo rĩu we ũĩ nĩ orire? Ĩĩ, nĩorire, njũĩ nĩorire. Na ndarĩ onekana? Na ndarĩ onekana, no Nĩ wĩriragĩria kuona Dennis? Ĩĩ, nĩ ndĩriragĩria, tondũ ona ti rĩa mbere kũgeria. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndathiĩte Kayole, ndatũmĩtwo Kayole rĩ, erĩtwo oke nake nĩgetha ndĩmuone. Aya, enda tondũ rĩu Dennis rĩu nĩ mũndũ mũgima, ũrore kamera ĩrĩa, ona kamera ĩrĩa ĩno, waranĩrie na Dennis. Rĩu nĩ mũndũ mũgima. Rĩu nĩ anenehire, nĩ tũtigai kũrũĩra Dennis, tondũ ya gũkorwo rĩngĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire mwana ũyũ ona akora. Rĩu ndũrĩ nake na ndarĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Ndĩrenda wĩte mwana ũcio, na nĩ ndĩrenda tũrĩikara thĩ twaranĩrie na inyuĩ. Ete Dennis, nyina wa Dennis. Yes. Nĩwe rĩu ndĩrenda warĩrie Dennis, ũmwĩre gwa kameme kayũ ka mũingĩ na nĩwe nyina, na no wende muonane na kũrĩa arĩ acoke. Dennis Kimani, niĩ nĩ niĩ mamu wanyu Lucy Nyokabi, na no nyende ũcoke ũke mũciĩ nĩgetha ahote kũhe gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire, na nĩ ngwendete. Thank you. Aya, my brother Dennis, nĩ mwĩrĩga? Twĩrĩganĩte 2013. 2013. Mwonanĩte kũ? Tuonanĩtio nĩ my aunt gwake mũciĩ. Ndĩrenda wĩte your brother. Dennis, nĩ niĩ brother yaku Muigai. No nyende ũcoke nĩguo mathi ahote gũgũthomithia nawe o ta ũrĩa tũthomithĩtio, nĩguo tũhote gũkorwo bamĩrĩ ĩmwe. Thank you. Aya, ngwĩciria tũgũkinyia hau, tata. Yes. Rĩu nĩ wĩkire wega nĩ ũndũ wa gũsupport aya. Na ndĩrenda nĩ mũkuona ũrĩa mũkuma. Ndingĩeta Dennis na nĩokĩte gwakwa. Mwĩte ndagĩka ĩmwe. Dennis Kimani, nĩ niĩ your aunt Redemptor Wanjiru, ũrĩa wakũ-invitĩte gwake mwĩna Mbũgua wanyu na Kaigai. Ndakũhoya ũcoke nĩguo tũkorwo twĩ hamwe, twĩ bamĩrĩ ĩmwe, Na tũgũkũ promise tondũ ndwa managire gũthiĩ campus, twĩ gũkũ Kameme nĩ twagũ promise nĩ tũgũgũtwara thukuru ũhote kũrĩkia thukuru. Kũrĩa ekwenda. Ĩĩ, kũrĩa ekwenda. Angĩkorwo ndekwenda thukuru, ekwenda ũndũ ũngĩ. O ũrĩa ekũhota, ũrĩa ngoro yake ĩgũbanga gwĩka nĩguo tũkũmwĩkĩra Thank you as so a much. family. Thank you so much. Thank you. Tata, nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũkua mũrigo ũcio, na wĩ tata mwega. Thank you. Na Ngai akũrathime. Amen. Na gwĩke wega. Amen. Ndĩrenda rĩu tũgĩe na ũhoro ũcio wa nĩ ndĩrenda kwaria na inyuĩ thutha wa hema, tondũ nĩ wega tũngĩikara thĩ twaranĩrie maitũ. Yes. Thĩ ĩno tũtigũtũra mĩaka mĩingĩ. Mũndũ atũrĩte mĩaka mĩingĩ rĩ, nĩ igana rĩa kĩndũ, igana ũrĩa ũtũrĩte mũno. He bata wa gũthiĩ na grudge? Aca. Eh? Aca. Rekei tũrĩikara thĩ twaranĩrie, tũtherie maũndũ. Mũndũ o kũrĩa mũndũ arĩ, andũ marekanĩre, tondũ twatũra tũgucanagia ici nĩcio igũcaba na ti wega. Katiguo? Nĩguo. Haya. Ndĩrenda rĩu nĩ mũkuonio ũrĩa mũkuma nĩ Crispin. Gũkũ nĩ na tabarĩra ya njanjo. Na ũguo nĩguo gũikaire. Wow. Maya nĩmo maũndũ marĩa matũkoraga gũkũ, na nĩ maũndũ maingĩ. Kũndũ gũkũ AC ĩkoragwo ĩna hinya mũingĩ mũno, no ũrugarĩ ũrĩa ũkoragwo ũrehetwo nĩ meciria ma andũ na ngoro cia andũ igĩtherũka ũru naruo, AC ĩyo ona ndũmĩiguaga. Kwĩragwo meciria ma mũndũ nĩyo computer ĩrĩa nene mũno. Aya. Ndona ningĩ angĩ nĩ magĩtonya. Okay. Aya, na no tũrĩkĩrĩkie tabarĩra ĩno. Ndĩrenda ũikare kũraihu tondũ nĩ ndĩrenda tũgĩe na ũhoro ũyũ, tũmenye maũndũ maya makarĩkĩrĩria nao. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, tũgĩkũmemerekeria kũhĩtũkĩra mũtambo wa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, na Facebook citũ, Manyari Original Fan Page, Kameme Official Fan Page. We are on. Aya, rĩu niĩ nĩ ndagĩcoka. Na ndaigua aya nĩkĩ mwagũithia andũ a Ngai? Inyuĩ mwoka ageni? Menyita rĩu, menyita, ikara nayo menyitĩte. Na rĩu we nĩwe ũkwaria nayo. Mwena ũrĩa ũngĩ ngeithia ya moka tondũ nĩ gũthiĩ ihenya. Maitũ wĩ mwega? My sister? Wĩ mwega. Wĩ mwega? Wĩ mwega. Ũhoro waku? Mwega. Wĩtagwo ũ? Wĩtagwo Emma Njeri. Emma Njeri. Kuma kũ? Kuma Kayore. Kayore itũra rĩrĩkũ? Handũ hetagwo Kona. Kona. Rĩu Kayore anga kũrĩa ndoĩ nĩ harĩa stage kanisani. No nĩ ũmĩũĩ? Harĩa kanisani. Kanitha-inĩ wa PCA. Ĩĩ, nĩ ndetagwo kũu, hĩndĩ ya matukũ macio ma tene kũina. Ndoĩ andũ metagwo Evangelist Mwangi, nĩ ndokaga kũu. Kũu nĩ ndĩraririkana Kayore. Na Masimba. Kwa Dr. Ngesho warĩa Ndacũ. Na Dr. Ngesho warĩa Ndacũ geithĩke mũno. Rĩu rĩ, kũu nĩkuo ũikaraga? Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Nyendagia cang'aa. Nyendagia cang'aa. Ngene tondũ wa rĩrĩ, ndirĩ ndĩratheka kuma rũcinĩ. Koguo we wendagia cang'aa? Rĩu cang'aa rĩ, ũrutaga kũ? Ngũraga Kariobangi. Kariobangi nĩkuo ĩheagĩra? Rĩu ũgoka, rĩu ũthimaga na kĩ? Rĩu mũndũ akĩgũra? Tũthimi tũthimaga. Karĩa kanini biũ nĩ ka mbia cigana? Ikũmi. Gakũmi, mũndũ akameria. Cang'aa wambĩrĩirie kwendia rĩ? Ndiambĩrĩirie tene. Na rĩu nĩyo ũreraga ciana nayo? Wĩ ciana cigana? Twĩrĩ. Twĩrĩ. Kamwe getagwo? Getagwo Wangũi na Ndeno. Na Ndeno nĩwe Dennis? Haya. Rĩu meha rĩu? Kana maigana atĩa? Ndeno na mĩaka 18. Na nĩorire. Na nĩorire. Ĩ Wangũi? Wangũi ena my sister. Nĩ mũkũrũ kana nĩwe mũnini? Nĩko kanini. Nĩko kanini. Rĩu koguo wĩ wiki? Nĩ ũrĩ mũthuri? Aca. Ũikaraga o ũguo? Okay, rĩu koguo cang'aa nĩwe kũheaga gĩa kũrĩa? Ah. Ĩ ũngĩona wĩra ũngĩ no ũrute? No nyende mũno. Kana ĩ mbia mũno? Aca, ona tarĩu ũrĩa nguĩte ngagĩa kĩrĩma, na no nyende gũthakara ta ũyũ ndĩrona atumia ũguo marĩ athaka. We nĩ ũhũthagĩra? Nĩ nyuaga. Ĩgũkĩrora kana rĩu nĩ mũndũ nyona andũ magĩkanda cang'aa kĩrĩa cabaci nĩ makĩroraga kana nĩ ĩcamire cumbĩ. Nĩ ndutaga roko. Nĩ ũrutaga roko? Na rĩu na kwarutire rũcinĩ ũgĩũka? Aca, mũthĩrĩire kwa pastor. Arangĩrire ira. Arakũgĩrire ira? Ĩĩ. Niĩ maũndũ marĩa nyonete ũmũthĩ maingĩ mũno, na Ngai arokũririkana. Ona ndĩrera pastor hoere mũno, na nĩ ahoyagĩra. Ngai arokũririkana, nĩ tondũ wĩra ũcio ũrutaga rĩ, ti wĩra wĩna kĩrathimo. Ema. Ke nguhe ũhoro, nĩ wĩra mũrume, tondũ wĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ andũ arĩa marokaga kũmĩruga na arĩa marokaga kũmĩetha nyamũ ĩyo. Na githĩ ndũkuona na he karwĩmbo karainirwo nĩ mlevi, atĩ nũ ũkoragwo na macho mekundu ni mlevi? He karwĩmbo karainirwo ta kau, majeraha. Githĩ ndũrona rĩu inirũ rĩaku rĩu nĩ rĩ hakuhĩ gũkahũka? No nyende Ngai agũteithie. Ĩĩ, ndaruta roko ngagũa. Ĩĩ, akũgarũrĩre mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũrutage mawĩra mangĩ mena kĩrathimo. Haya. No nyende mũno. Mũtungatĩri wĩ mwega? Nĩ kwega biũ. Ũhoro waku? Manyarĩ. Nĩ kwega biũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ũrĩ okuo wega? Niĩ ndĩ okuo, ndirĩ na ũru, no ndĩrahunjia itũra rĩa Huruma. Ĩĩ, rĩu rĩ, Ĩĩ. ũyũ ũngĩ nake nũ? Nĩ mũrata wake, no rĩu ndamũgĩra. Ndakĩgeithanie. Augire ndangĩũka iki. Wĩ mwega, mũrata wa nyina wa Dennis? Nĩ ndĩ mwega. Ũhoro waku? Ti mũũru. We nawe ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Hũraga nguo. Eh? Hũraga, rutaga ibarũa cia kũhũra nguo. Ĩĩ. No we nĩ ũrutaga roko? Hmm? Oh. Rĩ na rĩ? Hingo ciothe. Okay, sawa sawa. Ũcio ũraruta roko nĩ kana ka mĩeri 2. We wĩtagwo nyina wao? Nyina wa Mbugu. Nyina wa Mbugu, ndũgacoke kũruta roko kuotia kuongithia mwana cang'aa, no igua? Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ tũkwaria nawe ũhoro ũcio tigei. Ĩĩ. Aya aya, rĩu rĩ, nyina wa Dennis, Dennis orire rĩ? Dennis ena ta mĩeri 2 kuma ora. Kuma ora? Na aikaraga o akĩũraga, o aikaraga akora. Ta rĩu akiuma gĩcagi okire na mũithikiri. Na agĩkinya thaa 8 Kũ? cia ũtukũ. Gwitũ nĩ Thĩka. Akiuma Mang'u. Thĩka na Na Mang'u? mũithikiri. Mang'u? Handũ hetagwo Mang'u. Mang'u. Kĩraĩ. Harĩa Kĩraĩ? Ĩĩ. We nyina wa Dennis, matia gũcambithia andũ a Mang'u. Ndũgacoke rĩu nĩ ũkũruta wĩra ũngĩ, tũngĩona wĩra ũngĩ no ũrute? Mũno ingĩkena mũno, ingĩkena mũno. Okay, niĩ ndiumĩte kũu, ona ndiumĩte Gatũkũyũ. Umĩte kũ? Ona ndiumĩte kũu, kumanagia ũmũthĩ rĩu ndiumĩte kũu, no ũcenjirie rĩu. Anyway, rĩu nyina wa Dennis, mwana kaĩ akoragwo na thĩna? Mwana nĩ ahũthagĩra ndawa. Nginya nĩ akoretwo rĩngĩ akĩtheca cindano. Ndarora rungu rwa gĩtĩ ngĩkora cindano. Ambĩrĩirie ũhoro ũcio rĩ wa gwĩtheca na cindano? Arua rĩ, e kĩndũ 7, 7. 8 ũguo. No agĩtiga thukuru form 2, ngĩaga mbeca cia kũmũthomithia, agĩtiga thukuru. Agĩtiga thukuru. Nyina wa Dennis, nĩ tarĩu ũguo ũguo wendagĩria acio angĩ cang'aa, ũguo magathũka, twarie ũhoro wa ma, ũguo magathũka. Rĩu nĩ wamenya ona waku no nginya athũke nĩguo hokaga, kaĩ ũtangĩgarũrĩra ĩ wone maũndũ magĩcenjia? No nyende, no nyende. Githĩ tiguo? Ah. Tondũ rĩu ciana ici rĩ, reke ngwĩre, ũrĩa weka mwana wene naku nĩguo waku eka. Githĩ ndũkuona waku nake he mũndũ ũngĩ ũmwenda? We nĩ wendagia ndawa cia kũrebia? Aca. Huh? Aca. No nga wendagia ndawa cia kũrebia? Aca. Rĩu nĩwona nake he mũndũ ũngĩ nake wendagia ndawa cia kũrebia, nake agathũkia waku. Akahũthĩra nginya bangi. Tondũ nona nawe waku rĩ, waku waku rĩu rĩu agathũkio nĩ ũngĩ, nawe ũgathũkia twene. Nĩ tiguo? Ah, ndĩra twaranĩrie ũhoro ũcio tũnini, na tondũ Ngai no eke maũndũ mega. Dennis waku rĩ, ena mĩaka igana? 18. 18 years. Okay, mũthuri ũcio no nyende akĩingĩre, no nyende akĩingĩre na ndaria thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa tũgũikara ĩno rĩu gũkũ nĩ gũkũ rĩu nĩ gwakwa, nĩ gwakwa, koguo Mũrĩ ageni akwa, koguo mũgũikara harĩa ngwenda, githĩ tiguo? Ĩĩ. Na rĩu mwarĩ wa ithe witũ ũyũ rĩ, nĩ ekwamba, ũyũ nĩ ekũrũgama, Crispin ũcio athiĩ thutha, ĩĩ, athiĩ thutha hau macenjanie na mũtumia ũrĩa onake ũretwo ũka mwena ũyũ. Mũtungatĩri we rĩ, we onawe rũgama, mũthuri ũcio waingĩra wĩna jaketi ndune nake agĩikare hau. Ĩĩ, nĩ kũnengera ũngĩamũnengera microphone. Ĩĩ, mũthuri ũka wĩikare haha. Ngai nĩ wendo, Ngai nĩ wendo. Ĩĩ, ke macenjanie nake. Ĩĩ, ndũkarie itakwĩrĩte warie. Nawe nyina wa Dennis ũyũ coka, coka kando nĩguo mũthuri ũyũ aikare. Coka mwena ũyũ. Mwena ũyũ. One ũguo nĩguo ahuhagie njĩra. Mũthuri ingĩra. Aya, ũguo nĩguo gũikaire. Ũũ. Okay. Kanyambe ndĩihorie kwambe kũhorere. Ah, ũguo nĩguo gũikaire gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, na ĩno nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na Mathaa makwa rĩu ma gũkĩrĩkĩrĩria ũguo nĩguo makĩhana. Mũrĩega? Mũrĩega? Ĩĩ. Rĩu rĩ, inyuothe ndaigua we njiguire ũkĩgweta ũhoro wa Dennis. Nĩ tiguo? Ũretha Dennis. Nĩ tiguo? Eh, ndora, rĩu ndora, we ũretha Dennis. Dennis Kimani. Dennis Kimani. Karanja. Dennis Kimani Karanja. We ũretha ũ? Mũndũ ũrĩa wa mang'u. We ndĩrenda warie na Ndĩretha Dennis. Ũretha Dennis. Maitũ we nawe? Ndĩretha Dennis Kimani Karanja. Dennis Kimani Karanja. We nawe ũretha Dennis? Kimani Karanja. Kamũretha mũndũ ũmwe. Mũtumia ũyũ nĩ ũmũĩ? Arĩ mũtumia wakwa no nĩ twarĩkanirie. Okay. Nyina wa Dennis, wĩ mwega? Ĩĩ, ndĩ mwega. Mũthuri ũyũ nĩ ũmũĩ? Mũthuri ũcio nĩwe warĩ mũthuri wakwa. Okay, kiugo kĩmwe ingĩenda kũmwĩra na ihenya ngĩrĩkia. Ngai ndĩmwĩre, gũtirĩ mũndũ ũgũtũra ta ihiga. Na he hĩndĩ ũgathiĩ ume thĩ ĩno, ũgatiga kĩ? Twĩ hamwe? Andũ nĩ meherie ũru ngoro. Nĩ andũ nĩ mahĩtanirie. No kumanagio na ũmũthĩ ngwenda mũgĩe na thayũ. Hena ciana mũnyitithanĩtio nacio nĩcio. Ndĩroiga atĩ andũ macokanwo, no ndĩroiga atĩrĩrĩ, andũ matige gwĩkũanĩra na kũhana ta mangĩgera na ngero. Twĩ hamwe? Ciana icio nĩ cianyu na gũtirĩ hĩndĩ mũkacieheria atĩ itige gũtuĩka atĩ we nĩwe, tiwe ithe, we tiwe nyina. Twĩ hamwe? Ciira icio ithuĩ nĩ tũrĩaria. Aya, nyina wa Dennis ũyũ ũngĩ nake wa kĩrĩa wendagia vileo. Etha Dennis Mungai. Dennis Mungai. Koguo Dennis Kimani, Dennis Mungai. Na twĩna mũndũ waingĩra gũkũ. My brother. Nĩanengerwo microphone. Sasa? Sasa? Aya, nĩ sawa. Nĩ arĩaria. Nĩ arĩaria. Rĩu rĩ, twĩna Dennis, inyuothe mũrĩ atatũ mũretha Dennis. Nĩ tiguo? Na Dennis atwĩra twĩnayo nĩ nĩ ĩmwe na ĩrĩinũka kũndũ kũmwe. Kana yaga gũkĩinũka kũndũ kũmwe nĩ tũrĩgĩetha aciari ake. We ithe wa Dennis Kimani, Dennis ũyũ ũramĩona nĩ ya gwaku? Ti ya gwaku. Nyina wa Dennis, ũyũ wa Dennis Kimani, Dennis ĩyo ũramĩona atĩa? Dennis ĩyo tiwe waku. Dennis ĩyo tiyo yaku? Haya. Nyina wa Dennis ũyũ wa kũrĩa Kayole. Dennis ĩyo ũramĩona nĩ yaku kana ti yaku? Wakwa. Nĩyo yaku? Nĩyo yaku? Ĩĩ. Nyina wa Dennis, ithe wa Dennis Kimani, pole sana Dennis yanyu ndĩramĩetha. No ngamĩrehe o haha. Nyina wa Dennis Kimani, kuma kũrĩa Gĩthũngari, mũndũ kamake, na tata wanyu, na brother, nĩ ngũmwĩtĩra Dennis o gũkũ. Mũthenya wa ũmũthĩ uma wa, nĩngwenda mũtumia ũyũ arũgame, ũyũ wa kũrĩa Kayole. Rũgama. Wa, gũkũ gũtirĩ kwĩrega kũihũra ũguo. Mũtumia, mwana ũrĩa nĩ waku. Rĩu rĩ, He kaũndũ twaria nawe na Ngai aromũgarũrĩra mũtũrĩre. Nĩ arakũririkana hihi na aronania na ũru mũingĩ mũno. Dennis karibia. Orire rĩ? Orire rĩ? Ena ta mĩeri 2. Ata mĩeri ĩyo. Nĩikaragwo akiũraga. Aikaraga akĩũraga. Koguo na twakũnengera thaa ici no ekũra? Ĩĩ, no ĩkũra. Hmm? Rĩu ũyũ nĩ ũhoro itangĩmenya nĩ atĩa tũkũrĩkia naguo, tondũ aciari a Dennis Kĩmani, inyuĩ Dennis rĩu ũyũ oneka hana ũguo, na rĩu nĩ aragia? Ĩĩ, nĩ Wamũciarĩte aragia mwana rĩmwe na nũmũ? rĩmwe. Ke ngũrie Kwĩ rĩmwe kĩũria. ũkinyaga nyũmba wona wakinya akarega gũkwarĩria. Ngũrie kĩũria, wamũciarĩte mwana nũmũ ta andũ arĩa angĩ? Arĩ mwega. Koguo kĩrĩa kĩamũthũkirie nĩ nyamũ icio? Icio ahũthagĩra nĩcio imũthũkagia. Wehete ũrera ũguo nĩkĩ njuĩrire nĩ niĩ host. Koguo no rugarĩ wa rĩu nĩ ũgũikara gũkinya rĩrĩa ndĩriuga.